Rĩrĩ nĩ ithambirio rĩa maĩ ma gĩko mwena wa Kang'oki Thika, na nĩkuo kambuni ya maĩ ya Thika Thiwasco ĩgwatanĩire na anyiti itemi angĩ ĩhandĩte mĩtĩ 5,000 ĩrĩ mũtukanio wa mĩtĩ ya kĩmerera na ya matunda itemi-inĩ rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mwaka ũcio ũhĩtũkĩte nĩ twahandire mĩtĩ makĩria ya 12,000 na gũkũ nĩ twahandire 5,000 na ũmũthĩ turenda kuhanda mĩtĩ ingĩ 5,000 nigetha o ũguo mbura ĩrathiĩ ĩgĩthiaga turore kana nĩ tũkuhanda makĩria 10,000. County government ya Kiambu yongerere Thiwasco mbeca tondu Thika nĩ kuona kambuni nyingĩ mũno iria cikoragwo gũkũ iria cigerekagĩrĩria carbon rĩera-inĩ, na carbon ĩyo nĩ affectagia andũ a community. Anyiti itemi matongoretio nĩ atongoria a biacara taũni-inĩ ya Thika maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata harĩ thabarĩ ya gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu kana smart city, kĩrĩa nĩ kĩoneki gĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Rĩrĩ nĩ ikinya ta rĩu tũrathiĩ gũtuĩka city, tũtigere gũkorwo city riũa-inĩ, tũkwenda city na mahũri kũrĩa oxygen ĩriumaga na kũrĩa andũ marĩonaga ũthaka ona nyamũ cia gĩthaka. Tukurie mĩtĩ ya matunda, mĩtĩ ĩteithagia andũ, na tucoke twakurie mĩtĩ ĩno ĩngĩ nayo nyoni citũ igakorwo ikĩiyũra gũkũ, gũtuĩke atĩ ona kũndũ gũkũ andũ nĩmarĩũkaga kwĩrorera nyoni na kuona ũrĩa gũkũrĩte mĩtĩ. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo kũhũra njeki kĩoneki gĩa President William Ruto kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10 na gũteithia kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.